Hihi ni we atĩ no heo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na M-pesa Sacco? Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre, no heo ngombo ya hau ũcoke ũrĩhage kahora kahora. M-pesa Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ. Nĩ ndathire kwa M-pesa Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kuboost wĩra. Mahire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Tũrĩ akenu nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku mũingĩ na nĩ tũtirithanĩtie wega. Tũkanyiha mũno na ningĩ tũgatĩka mũno nĩ ũndũ wa gũthura ũgacagũra ũthamaki ũyũ. Nĩ ngatho nĩ waciamũkĩra. Thank you. Tũngĩthiĩ baratha no gũkorwo na experts aingĩ mũno. No tũngĩthiĩ maũndũ ma bũrũri no mĩgambo mĩnini ĩkoragwo na ũigĩrĩrĩki, na to ũigĩrĩrĩki tu, ũigĩrĩrĩki mũkindĩrĩku. Maingĩ makoragwo me matũhũhũ. Mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩtuona tũmũcereire nĩ ũmenyaga tũraria maũndũ ma bũrũri, tũkaria maũndũ ma rũrĩrĩ, tũkaria maũndũ ma ũrathi, tũkaria marĩa magoka. No mbere ya ngwĩrĩte nũ, no wega ũhũre kĩrore. Kũhũra kĩrore nakuo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũ-subscribe. Nĩ subscribe-ĩte? Ndwambe ũhũre kĩrore. Ona thaa ici tũkĩaragia ũguo rĩ, ndũrore hau thĩ. Wona subscribe ndũhutie ihenya. Nĩ kũu katakĩrĩkuo kũhũra kĩrore. Na nĩ gũkorwo wĩkĩte ũndũ wa bata mũno nĩgetha ndereti ta ici teno ya ũmũthĩ na iria twaneka na iria cigũka gũtikanae gũtuĩka ona ĩmwe nĩ igatuĩka ya kũhĩtũka. Rĩu reke ngwĩre hanini ũhoro wa mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ hĩndĩ nĩ mwaririo, nĩ mugĩrĩirie mũno mũkiuga ũcio gũtikanamũrehe rĩngĩ. Ũgĩikaranga hanini, maũndũ marĩa augĩte magĩtuĩka ma kũhanĩka. Mũkiuga hihi tũtirarĩ na ũru, ta mũrehei rĩngĩ tũigue arauga atĩa. Nona kĩmera-inĩ gĩkĩ tũrĩ, maũndũ marĩa mothe marahanĩka bũrũri-inĩ, andũ nĩ maroria mũgambo wake wĩha. No twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũtũme. Aca ndinecokera. Nĩ mũtũme tondũ nĩ apostle. Na wanyita? Na ningĩ nĩ mũtũme tondũ nĩ mũtũme kwaria maũndũ ma rũrĩrĩ na kũheana kĩrĩra gĩa bũrũri. Ĩni, na wanyita? Koguo nĩ apostle na ningĩ nĩ mũtũme kwaria maũndũ ma bũrũri. Ndĩ hau hatikĩrĩ hega. Rĩu rĩ, reke ndĩmũnyite ũgeni atwĩre ũrĩa etagwo. Na rĩu ndĩrenda gũkũ-introduce the only man alive. The only man alive. Gũkinya harĩa ithandũkũ rĩa Mwathani rĩkoragwo na agĩkinya hau, reke ngwĩrage athiĩte na security ndungu. Apostle. Yes sir. Karibu sana. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno, ndimenyaga nĩkĩ ndĩrĩ okuo. Na ndimenyaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa tauga atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ harĩa ithandũkũ rĩa Mwathani wathire na security ĩngĩ, ta mwĩra wathiĩte na security ĩrĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere kũmenya ni ndiathiĩte atĩ ndathiaga kuona ithandũkũ rĩa Mwathani. Aca. Twathiĩte maũndũ mangĩ. Twathiĩte nĩ ndendaga mũno kwambata kĩrĩma, menye kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Na nĩ ndaiyagwo tondũ hingo tweragwo kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo ira. Nĩ ndendaga kũmenya ira nĩ kĩĩ. Na nĩ ndendaga kũmenya nderiguaga kwĩngurunga kũu, kũrĩa akũrinũ mathiaga kũhoera kũu, kũrĩa andũ mathiaga kũhoera kũu. Nĩ ndendaga mũno kũmenya. Twatwarĩtwo nĩ athuri a mau. Tondũ twarĩ kũu twathiĩte icera. Tũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ, twana kĩrĩma ngĩendirĩria gũthiĩ kuona kĩrĩma tondũ twagĩthomagĩra history-inĩ. Na ngĩrwo harĩa hena snow. Rĩu twathiĩ na timu ĩrĩa twathire nayo rĩ, he handũ twathire tũgĩikara thĩ nĩgetha tũheo kĩrĩra gĩa kwambata nginya harĩa tũtangĩkinya, nginya harĩa rĩera rĩthiragĩra. Na tũkĩrwo ndũngĩhota kwambata kũrĩa igũrũ tondũ no ũthiĩ rĩera rĩthire ũkuĩre kũ igũrũ. Tũgakĩheo irĩra kũrĩ andũ arĩa makuĩrĩire kũu, kwĩ ndege cigwĩrĩire kũu, kũrĩ athũngũ makuĩrĩire kũu. In that process ngĩnyitwo nĩ mathugumo. Ngĩciria thiĩ ngathugume. Rĩu harĩa ndathire gũthuguma tondũ nĩ kĩwerũ-inĩ kĩraihu rĩ, rĩu na andũ arĩa twĩ nao nĩ athuri, ndũngĩthuguma oro ũguo kĩwana. No nginya wĩiye. Rĩu harĩa hakwĩiyĩra rĩ, nĩ handũ harĩ na ngawa na ciarĩ o hau handũ haraihu. Rĩu harĩa ndathire ndakorire mũthuri, harĩa ndathire ũguo ndaumĩrĩirwo nĩ mũthuri mũkũrũ. Warĩ na nderu cia white, njuĩrĩ ya white, mũndũ wahianaga tarĩ Mũethiopia.
Ndura thaka muno akinjita ritwa akinjira nuoka na mutioine akinjuria nuoka ngimwira tondu no nie ngiciria ni athuri aria mau ringi hari angi mauma na ngimwira agikenyita guoko kumana na hau haria twathire kiruriini tugithie tukiingira Mungu wahingukire tukiingira naku twaingira thiini niguo athire akihakirira akinjira ni athuri mekundumite njuke ngugire tondu ni maramenyire ni wakinya gitwaro kuria thiini kundu riu ndathire ngigikario thi ngikora athuri 24 kuria thiini niku ku kirima-ini gia Kirinyaga he Mungu wahingukite tukiingira kuu thiini rungu na Kirinyaga nikio giki riu tonya na kuu thiini giaturanie utonye ndaini ya Kirinyaga ugo thina kugwe kundu twathire kindu ta 700 meters to 1 kilometer around there niho ndathire ngikora athuri maikarite gicegerero uguo kundu guthaka muno gatagati-ini hau ni hari na ithanduku ria Maathani niho ndamenyeire ni kuri ithanduku ria Maathani no ona ndauma kuu ndiathire ndina knowledge ya ithanduku ria Maathani niki ndiathire tondu that was beyond me tondu ndioi ni ndari kuhunjia mungike ndari wa mungike uhoro wa ithanduku ria Maathani ndioi tondu kindu giothe gitanitio na Bible tutietikitie kindu giothe gitanitio na Jesu tutietikitie kindu giothe gitanitio na muthungu tutietikitie so in whatever reason tondu ndakiuria ithanduku ria Maathani nderi uri Biblia-ini no kuhinga ndarengire story icio cinjeherere tondu ndiendire gwitanio na chombo wa kamuturogi na Jesu muici wa mbao mwana wa mumaraya mwana wa kiria maundu maria twamwitaga ndiendire anything so ona gutwaro gwakwa kuu ndiaumire ndina knowledge niki kiu ndiaumire ndina knowledge ati riu spiritually he kindu giekika thiini wakwa no he kindu kimwe ndekirwo ni athuri acio hari ruhia mari naguo na maguta mari naguo makinjira maguta maya ni mabariki makinjitiriria makinyururuka manyururuka maitikirie uguo magitika thi riu makinjira ni twakurathima thii ukarute wira ucio twagutuma ni ndio niki mandumire ndioi na ngimoria wira uriku makinjira wi maguta-ini macio riu ndioi kire ndatumirwo kuma ngicomoka uguo ndiamenyire ithanduku ria Maathani niki no ni ndonire ithanduku ria gold ya copper the copper gold ini ndarionire na athuri acio makirihinguriria thiini ni hari ibuku ndiahutirie ibuku riu magicoka riu magenjikaria tugithi handu twathire mwena-ini ni kwathinjirwo ndurume ya guoya wa white clean kindu gitagwo white no ndionire na yumo ku mutitu ona ndui kuria yauma ni ndioi andu aya mari nayo yathĩnjwo nĩ gũthecwo yatheceirwo haha ĩkĩmunjia thakame yamunjia thakame rĩ kĩrĩa yacokire gĩgĩka niĩ ndiũĩ ndingĩhota gũkwĩra nĩkĩ ndiarĩire no ndiũĩ nĩkĩ gĩekĩkire rĩu kuma tondũ ndarĩ immature kũnyitana kana kũmenya nĩkĩ kĩu kĩrathiĩ na mbere rĩu mũthuri ũcio marĩkia kũnjarĩria harĩ ciugo iria manjĩrire na makĩnjĩra icio nĩ ciaku icio nĩ ndĩciũĩ magĩkĩnjĩra mũthuri ũrĩa akĩnjĩra magarie mwanake ngikiumagario ndacoka kuri ari mationjuririe tondu ndaikarire kindu ta mathaa maingi we matianjuririe kuria uma na ndamakorire haria kumatigite na matianjuririe kuria uma na mugithi goko niguo murathi mumagaretio ni miruthi riu tuma hau niho ndonire mwena uyu na mwena uyu miruthi ni yacomoka na mbere itu kwina njogu no ndera ya kwina miruthi matiramiona ndamira kwina njogu matiraciona nie kindu kire manjirire o to ria munjitaga ni story ciake cioguruki cia jamba tondu manjirire tiga uguruki we tondu ni monaga ta ngorogo ndi muguruki riu maundu maria mothe ndaragia ri maikaraga ukona mundu yani ndaheana uhoro ri makanjira ucio ni uguruki ni bangi uragucia ni ndi ndagucia bangi makenja ni bangi uragucia ni ndawa ciraguthumbura ni ndanyuaga nguru ndari chokora riu nginya ndakinyite handu ha gwitikia nguru iria ni gurumukaga na ni yaragia thiini wakwa riu njikarite miaka mingi ri
ndahonoka riu ndauma kwa mungike ndoka ni ndahonoka niho nona nginya ira tutinagira ndiarionire na muthegi ndiawonire tondu ndendaga guthi kuona muthegi kuria umaga na ira kuria riumaga ndiacionire icio ciothe no ndoka ri after many years niguo ndanjia kuigua riu ndahonoka ri ningi ndahonoka ngikiga makiria na ngikorwo any information ndari nayo nginya ya mugiki yothe kibutwo na ngicenjia gucemania na andu maranjira nurekire uru ni kuhonoka na rege makanjira nurekire wega ni kuhonoka na rege makanjita makauga ndi muthamaki na rege makauga we no wathira we ni njamba itu na rege makauga mundu very strange in my life na tuikarangite tuthiangite guo ri niguo twahitanirie na mundu gwitwo Maina Njenga na niho twamukanire after several months kuma kirima twikikaraga niho twokire tukiamukana riu wahonoka ndahonoka Maina nona riu kuma kirima ndinaikara muno ndoka ndahonoka ndinamenya gitumi gia kuhonoka ndinamenya gitumi gia guthi kirima ndinamenya gitumi gia kuhonoka ni no gwikora ndekorire honokete no ni he mutumia warugamire mbere yakwa kinjira Ngai arauga ndimucokerere na kenie kunjokerera mutumia ucio kumbite nguo cia white na akidisappear arikia kudisappear kumahia uri andu othe amungike makinyamuka Maina Njenga ni ndirikanaga rimwe twi kundu ngongu twaikaraga ni mathugundeire ndudu mena mundu gwitwo George Nyanja to twikaraga nyumba ya George Nyanja mena mundu gwitwo kwari Maina kwari Njoroge kwari Ndungu the late kwari Afco kwari mundu gwitwo Nyanja kwari mundu gwitwo Mwaura kwari mundu gwitwo Kadegiaria na gukugikambura I think mwaniki kana kindu ta kiu uguo twikaraga nyumba igiri cianyitanite no ciari 3 bedroom houses Maina ikaraga ya kenda na ndikaraga ya rugongo ni manjoreire mena Nyanja uria mekunjikia nja na makindutira indo ciakwa ciothe cigeikio nja na makinduruma hana mucinga makiuga ni mekunjuraga thame immediately ngira Nyanja atiri tondu nyumba ciari cia Nyanja ni ndikurihaga Nyanja njirire ndekwenda mbeca ciakwa akinjira kana no ndihote kumuriha milioni 20 ngimenya ni ngukuriha rent ni kuriha rent no ni manyikatire hekiugo ndirikanaga ndari nyumba tondu nyumba ria manjirithagia tondu ni mabangite kunjuraga in fact no ni ndane anite na ngauga riu haha ndirauma tondu ni ndiramenya ni ame haha na ni ate mekunjika ndinao haha riu twaria ni ndoririe Nyanja ngimuria wajika uguo niki nguhitiirie nakio kotangireka ona uhe thiko ithano tondu nyumba ni yaku uhe thiko ithano njarie gwa guthi gukombora akinjira ndirenda ume this moment akira Maina niki mwetereire indo ciothe cikirutwo Mwaura no watongorithia kuruta indo ciakwa na Ndungu na Afco na mundu gwitwo Kariuki nio mateithiririe magikirio indo ciakwa nja gicikirutwo ciothe Nyanja marugamirire he kindu kimwe ndamerire Ngai amurathime na Ngai amuonekanire na nyi makenjira onawe Ngai akurathime tukiuma hau indo ciakwa ndararire nja no ndauma uguo ri ni ndirikanaga mwacirire ndathi gwita borithi nao makiura no ni ndathire gucaria ngari ngiona ngari ngitwara indo haria ndatwarire nyumba fulani yario yakwa no ndatwara ndacibanga wega ri magiuka magicina nyumba iyo kama kurumireire ni mamenyaga kuria ndathie toni no twakire ndu imwe ni mamenyaga kuria ndathie mokire makimundia nyumba iyo egecira egethira indo ciothe ciakwa cigethira riu niho ndacokire guthi guikara kinyumba kiho gitarikite kiuria ugikorwo wina mwako na mwene mwako ni atiganirie nyumba agithii riu ni kundathire ngikara for some days giceria maratathi ngithongereka murango haria giceria kiratathi gicoka giceria ndirisha gikogo ngithii handu ndonete nguo cianikitwo utuku ngithii ngicianura mirengeti na
Ngianũra mĩrengeti. Nĩ kwanũra. Nĩ kwanũra ndanu, ti kũiya ndaiyire. Nĩ kwanũra ndanũrire tondũ korwo nĩ marĩ na bata nayo rĩ, no ndĩngĩarĩ njotu. Nĩ mĩrengeti. Ngianũra niĩ ngĩthiĩ ngĩcaria maratathi menyore mĩingĩ na nyeki. Ngĩthiĩ gĩcuka gĩkĩ ngĩoha wega ngĩkĩhumbĩra gĩtuĩka kĩ-mattress na ngĩgĩa mũrengeti. Ndaikarire kĩndũ kĩa mĩeri 2 ndĩhithaga kũu. Ndatuaga thũkũma ciene ũtukũ. Ndacamũkagia na mũkebe wa cowboy ndarogotete for 1 month. Ũguo nĩkuo ndehĩndie, thambire mweri mũgima. Ndatecekire. Gĩtiribu gĩkĩ no kĩo gũthiĩ South Africa? Bado. Ndatecekangire. Rĩu rĩ, ndikarangĩte oro ũguo rĩ, nĩguo gwacokire ningĩ, ndiĩ atĩa gwacokire ngĩkora maũndũ-inĩ ma bũrũri. Hingo ĩno ya Kĩbakĩ ũguo. Ndekora maũndũ-inĩ ma bũrũri, no nĩndĩrehereire. Ningĩ nĩndekora maũndũ-inĩ ma bũrũri. Maũndũ-inĩ ma bũrũri nĩmo matũmire mũndũ gwĩtwo Christopher Mũrongaru arakare na niĩ. Tondũ andũ acio MP macio mothe ma hingo ĩyo, aya othe marĩ MP, mũndũ wothe warĩ MP hingo ya Kĩbakĩ. Ũthiĩ ũmamenye nĩ ana ndikũmagweta. Ũthiĩ ũmenye no na warĩ MP hingo ya Kĩbakĩ. Gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ mũmemba wa Mũngĩkĩ. Ũthiĩ ũmamenye othe Agĩkũyũ. Mũndũ warĩ thirikari nginya Meru. Gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ mũmemba wa Mũngĩkĩ. Ũthiĩ ũmamenye othe marĩ thirikari-inĩ, arĩa othe macagũrirwo hingo ya Kĩbakĩ. 22 kana 27? Ya mbere. 22. Othe gũtirĩ na mekuona rĩu nginya mekuo mbunge thaa ici mbunge aingĩ nĩ anini mũno. Nĩ anini me mbunge. Aicio othe menja o ciothe na nĩ ndamaheire muma. Na ndamahereire handũ hetagwo Village Inn. Village Inn nĩ mũkawa ũkoragwo wa Kiambu warĩ wa Njenga wa Karume. Na nginya Njenga wa Karume arĩ hau. Nake arĩ MP. Arĩ patron. Arĩ patron. Rĩu tũtigane na icio tondũ ngane cia divert from our course. Tũcokete na thutha ũguo rĩ, after many years rĩ, rĩrĩa ndĩranjirie kũhunjia, ngĩanjia kũhunjia, andũ makĩnjarĩria Bishop Harrison Ng'ang'a nĩanjĩtaga akanjĩra tondũ nĩwe wanderire kĩhonoko-inĩ. Nĩanjĩtaga akanjĩra we Ngai nĩagwĩtĩire wĩra mũnene mũno na nĩũhe generation Ngai agwĩtĩire. Ng'ang'a nĩandindĩka mũno tondũ hingo nĩ thĩnire na nĩndenda gũcokerera ũici. Tondũ ndambire gũcokerera hanini. Na tũgĩthiĩ kũiya bengi ĩngĩ ya haha taũni ndikũmĩgweta nĩ ĩrĩkũ. Tũgĩthiĩ kũiya anake arĩa othe ndarĩ nao nĩmarathirwo magĩkua. No nĩ ndatigarire. Gũtigara gwakwa rĩ ndĩkũra ndorĩire kwa Harrison Ng'ang'a. Kuma kwa Harrison Ng'ang'a akĩhiũkia. Harrison Ng'ang'a andĩhĩire nyũmba mwaka. Tondũ ndamũtarĩria thĩna wakwa. Hingo nĩguo nĩhonokete ningĩ nĩndacoka. Ndamũtarĩria thĩna wakwa. Ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndekire tondũ ndahonokire kwa James Maina. James Ng'ang'a nĩ evangelist. Nĩ hinya mũno gĩkarania na mũ evangelist thĩ. Alafu wĩna rĩtwa na wĩna ngumo na wĩna ũhoti fulani. No nĩ mũinjilisti nake ena hinya ena ũhoti fulani. Twaremanirwo. Twaremanwo nĩ ndamenire ũkristo. Rĩu ndendaga gũthiĩ kũiya. Ngũre mĩcinga. Mũndũ wothe ũreĩta apostle, ũreĩta bishop, ũreĩta pastor. One Sunday marĩ pulpit-inĩ acainĩra mũndũ gũkũ kwa Mũirũ, kwa Ng'ang'a, kwa Wairimũ, kwa Njirũ. Marĩ twendaga tũmagũthe 1 hour thaa 6 cia mũthenya. Mehere piũ nĩ ũrĩa ndarakarire. Tondũ James Maina Ng'ang'a rĩ, kĩrĩa kĩandakarire rĩu nĩ ũrĩa twagianire nake tondũ ndiahotete ku understand mũinjilisti nĩ hinya mũno mũgĩikarania nake. Kolinio yake. Nĩ hinya mũno. Wĩ mwana wa gũciarwo wa kĩroho nĩ hinya mũno. Alafu wĩna ujuaji waku na nĩ ũreyona ũrarĩ mũnene wa gĩkundi. Na rĩu mũndũ ũyũ mũinjilisti endaga gũkũmithia roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũtuĩke suppressed. Na nĩguo niĩ ndirahonoka 100%. Ndĩna karoho bado karĩ sisters. Rĩu nĩ twaremanĩirwo rĩu hau. Rĩu ndiahotete kũgĩa na mũndũ akũnjokia thĩ. Kũnyonia mũndũ ekũhonoka rĩ aigaga mĩrigo thĩ. Nake ũrĩa ndagũagũaga nĩ ũrakĩona Ng'ang'a. Ndaragũagũaga. Komanda. Nĩ ndamũtwarire kĩwanja kĩu. Nĩ ndamuonirie kĩwanja kĩu. Nĩ twakire kĩwanja kĩu twĩ nake. Kila kitu. Rĩu no imagine ndĩ na kaũndũ karĩa ga kũigua
ndiramurutire basement ndiramurehera kiwanja na ndarandambura ero nginya ungifia tondu ndire ndira maroho maria matire bado marandekia riu bado no ndirona ndina power ni agirwo ko respect ndiratambura maguta make nicio riu ng'ang'a Harrison niwe ndamuhe uhoro ucio tondu ni ndari na bitterness ri akinjira karathi kiheaga cai ga kunyua akinjira riu maundu maya mothe ri ni mekikaga mahitia maku ri ti mahitia manene tu mahitia tunini mahitia ma apostole ti mahitia manene tunini ni kwaga mwagire kumenyana na utirenda wikare thi ngurire tondu riu uria ni muinjilisti riu ndenda gukunengera mwarimu guku uria ugutwarana nawe agutwarithio kahora akorere o kahora riu niho ndamenyire ati wahonoka ri umugiki waku ni urutagwo na process ya kuruta mugiki mutwe-ini waku it is a long term process you need to sit down you need to be humble no ginya utureino orerwo ni ndari na bitterness na James Maina riu ria ndirarinderetwo noguo bitterness irathie karatia ginya ndagika muthia riria yaumire ni ndathire ngimukora tugikigeithania tukihimbaniria tukirana riu ni tuhunjie na riu apostoli ndiwe niki kimera giki ni ta heki nduikiirie andu tondu andu ndekire uguo ti kimera ri ndiye kana ni ndarugite mbere ya ndarama tondu uhoro ndagire kumahe tene na mukurika ria mokiro na nyumugiuka guku ri mukaga tu o muhetukire o muiguri muria ndinaguo to ndamuthomire na ngiona no ni ndamuheire ndeto icio ciothe ndamuheire nicio cirekeka riu nicio ungienda kumenya ndungata ya Ngai ri ndigumagira egukuhe uhoro wende witikie wikare kuwitikia mahinda ni makaria kahinda kau gakinya ri no mukona riu ni murona na ndamukaire muno na ngimwira uhoro wa bururi wetagwo Somalia na ndamutaririe kaundu kanini kegie Biblia na Mugikuyu na Biblia na ngigutariria wega ngikuonia kirima gia Kirinyaga nikio kirima gia Zayuni kiria kiandikitwo Biblia-ini na ngikwira mugunda wa Eden wari kuma Kenya tondu mugunda wa Eden wiragwo wari gatagati-ini gake gathi etiguo inde uniguo wa metro etiguo ni bururi uriku wi gatagati-ini gathi uhitukire ikweta niyo tigiranitie thi maita meri ni bururi uriku tinanitio maita meri ni thi niyo ikweta ni guku uguo mugunda wa Eden wari kuma Kenya kuma Ethiopia guku Sudani ino twinayo wikuruke nginya South Africa na at the same time no twina kirima kia Zayuni na nikio Mount Kenya na ugerora kiu ni kirira kiriku ni ugoka gutarire nigetha u understand urore mwena wa kirima mwena Somalia we mwena uriku east kana west Somalia east mwena wa east wa kirima niguo wari na bururi wetagwo Samaria wanyita Asamaria nio maruaga na andu aria ciana cia Ngai metagwo na githungu Negroes ni mundu etagwo Bantu niwe Muisraeli wanyita Negro niwe pure Israelite muhiriga-ini wa Juda ithue Agikuyu ni ithue pure Israelite muhiriga-ini wake wa Juda ungithikirima-ini kiria he njui ciaragio iria cietagwo Tigris iria cietagwo ciothe njui icio cithiururukiirie kirima kia Zayuni all the 5 rivers nuri weka search iyo ni turamenya ni muramenya ciothe cithiururukiirie kirima kiriku Samaria ri niyo bururi wa Somalia na yo desert iria mari Jangwani ri niyo etagwo Kalahari desert kiu ni kirira kingi kirikari kiu ni ugoka nguhe na kuguthie nginya mwena wa West Africa tondu niyo yetagwo Ethiopia Africa ndetagwo Africa yetagwo ki yetagwo Ethiopia kana riko kana taturirikanie Abel Kalam Abel Kalam riu ucio niguo Africa tetagwo Abel Kalam yuga the garden of Eden
mũgũnda wa Eden nĩguo Africa yetagwo. Africa twaheirwo rĩtwa Africa nĩ rĩrĩa Mũitaliani mũmbara wahũrire andũ a kuma rũgongo rũrĩa rwa kuma Niger, Mali, ũguo gũkũ makĩrũa makĩmakonka na magĩkonka kingdom ya Ethiopia. Mamĩkonka rĩ, mũndũ ũcio akĩmahe rĩtwa rĩake tondũ mũndũ ũcio etagwo Africanus. Niho rĩu akonkire na agĩtũgarũrĩra rĩtwa ritũ, agĩcenjia identity itũ nĩgetha tũtikanamenye ithuĩ nĩ ithuĩ kĩhumo kĩa mankind. Wanyita agĩtũgarũrĩra rĩtwa tũgĩtwo African. Twĩtagwo rĩtwa African nĩ rĩtwa rĩa Mũitaliano etagwo Africanus. Na rĩrĩa tũmire macenjia identity, ũngĩenda gwatha andũ macenjerie identity. Number 1, ucoke umahe kĩrĩra gĩaku kĩa ngai cia kwanyu, nĩ wahota kũmweheria kĩrĩra-inĩ kĩa ngai cia kwao. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ũkũhota kũmwatha tondũ wa mwatha na kũmwehereria identity na kũmũhe kĩgongona kĩngĩ gĩtarĩ kĩao. Na rĩrĩa ũgũthamakĩrwo nĩ kĩgongona gĩtarĩ kĩao gĩgũtuaga ngombo, nĩkĩo wonaga Africa tũrĩ ngombo. Nĩ ithuĩ thĩinĩ wa thĩ Africa nĩyo ndogo biũ, nĩyo ĩranaga thĩ economically. Minerals ciothe iria cia kũrani thĩ ciumaga Africa. The largest producer of diamond nĩ Botswana. Maguta marĩa maingĩ biũ marĩ Africa na mũno makĩria marĩ Kenya. Minerals iria nyingĩ biũ cirĩ Africa na mũno makĩria cirĩ Kenya. Yes. Ucoke ũthiĩ DRC Congo wone nĩ kwĩna minerals iria nyingĩ biũ nacio. Iria mekaga atĩ makombokia maenjaga atĩ nĩ tĩri magatwara France. Wĩyũrie nĩ tĩrĩrĩ kũrĩa Congo, Somalia tũratũmire jeshi cia Rwanda, Burundi, Kenya cithi cikarangĩre Somalia. No Congo gũtũmagwo France, Germany, Belgium, America nĩ kũrangĩra. Nĩ mathiaga gũcokia thayũ. Na thayũ wa kũu ndũcokaga. No thayũ wa Somalia rĩ wacokirio nĩ thigari cia Kenya. Thigari cia Kenya nĩ irathiĩ Haiti gũcokia thayũ. No itingĩtũmwo Congo cigahe thayũ. You know the irony. Africa is the richest continent ĩrĩa ĩna minerals ciothe, ũtonga wa thĩ wothe wĩ Africa. No athũngũ aya matingĩenda tũkamenya. Nĩkĩo maratũrehera vaccine, magĩtũrehera HIV nĩgetha tũkue, magĩtũrehera HIV ya marakĩona tũtirakua, magĩtũrehera ĩno ĩtagwo ona corona. Tiga corona, magĩtũrehera mũrimũ ũngĩ waumire Congo. Uyu tiga mpox ũrĩa wa mbere, ũrĩa watuĩka nĩ wa monkey, nĩ wa therũ. Yes. Ebola ĩkĩaga gũtũraga, maratũrehera COVID ĩraraga gũtũraga, nĩ mararekereirie mpox ĩraumĩte Congo. Nayo nĩ ĩraregire, ĩrahatĩire Rwanda, ĩrarega tondũ ciothe cierekagĩrio Kenya. Tondũ Kenya nĩkĩo kĩhumo kĩa mũndũ. Historian twehere culture-inĩ witũ, twehere ũndini-inĩ, tũingĩre history-inĩ. The oldest skull of a human being yadiscovered kũ? Turkana. Uguo akwa nĩyo the oldest. Uguo mũndũ oldest. Aumĩte kũndũ kũrĩkũ? Uguo nĩ kĩhumo kĩa mũndũ. Nĩ gũkũ. In fact ona ũngĩthiĩ ta rĩu Kĩrĩnyaga rĩ, mũthũngũ ũka kũndũ kũu nĩ kwamũgegirie mũno, nĩ ũrĩa nginya akorire kũhana. Na ona thaa ici Kĩrĩnyaga gwĩ kũndũ gwĩtagwo Old Moses na gwĩ kũndũ gwĩtagwo Samson Corner. Yes, Samson Corner. Kũndũ kũu nĩ kwamũgegirie mũno. Thiĩ na mbere. Rĩu rĩ, maũndũ macio kũrĩa ndiĩ kana nĩ harĩa Abraham athire harĩ na gĩthima agĩgeta Birahoi. Abirahoi. Ũngĩthiĩ harĩa Mũrang'a Mũkũyũ rĩ, harĩ gĩthima kĩ hau kiumaga maĩ. Gĩtagwo kwa Mũrang'a. Harĩa Mũkũyũ na Mũkũyũ. Harĩa rũgongo Mũkũyũ. Harĩa hetagwo Mũkũyũ. Hau hetagwo ha maĩ. Hau ha maĩ rĩ, nĩho hetagwo kwa Bira. Kwa Mũhoya, kwa Biri wa Mũhoya. Yes. Nwanyita Biri wa Mũhoya nĩyo rĩtwa rĩrĩa rĩ Biblia rĩtagwo Birahoi. Na maĩ macio rĩ, matuĩrio mathiaga nĩmo momagĩra thubukia, nĩmo Catholic manyuaga harĩa ũkarĩa maugaga Maria nĩ aracomoka, mathiĩte nginya hau, na nĩmo metagwo holy water. Nwanyita. So in a nutshell kũkwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya kana bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩguo bũrũri wa andũ ũrĩa Ngai athondekire nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa Ngai endete
kana mwana uria wetagwo Muisraeli mwana wa Ngai ni Mugikuyu alafu ni Moabu Mumeru Muikamba. This is one family. No issue yakwa ndiri ku iyo ni ndirenda uri ukatu twariririe to is a bit deeper ni turiria issue yakwa ni riri na niyo muno ingenda to discuss kahinda-ini gaka ni njui turenda uguo no reke tuthie ni tuguthie na turenda gukuria atiriri hele muthenya tugukuona kirima na ndwari we wika ndiari ndi wika mwari na andu kahiri twari andu ingi muno tata twire kirima uragite gwika uracokete gwika tondu ni tukio ni uthiaga kiria Ngai anjikire ni ahete ritho ringi rionaga maundu matonagwo ni andu aria angi ni ndurite njirite thu ya Mugikuyu ti muthamaki uria uri kuo ni kindu gitagwo Abuja Declaration. Abuja Declaration ni declaration ya mekirwo ni Islam worldwide uria mego capture thino no muoroto wao na purpose yao ya go capture thino de capture go atema capture main interest mamenyire Africa capture Africa ni kunyita Nigeria na kunyita Kenya no muno ti Nigeria ta kunyita Kenya tondu Kenya ni kwa kwina rurire ruria rwa Ngai nigetha mahote gucitira muithiramu ni murumiriri wa mwana wetagwo Ismaili mwana wa Meidi wa Abraham lakini ruciaro rwa Hagai. Ruciaro rwa Hagai ni ruturite rwendete gucenjia identity ya ruciaro rwa Isaac. Ruciaro rwa Isaac ni ruo ruri guku. Nwanyita na ni mendete na hinya munene muno gucenjia ruciaro rwa Isaac rutuike ruciaro rwa Ismail. Riria ndari Libya ni ndathire na ngiona na mundu gwitwo Muhammad Gaddafi ni atumanite kuigo ndari muithiramu etagwo Ibrahim Ndura Waruinge na kemaina etagwo Muhammad Maina Jega ni twathire kuria Sakina Mosque niko twatwikire ithiramu kuma hau ni twacamanirie na mundu gwitwo Osama bin Laden ni twacamanirie na mundu gwitwo Muhammad Kubwa ni twacamanirie na mundu gwitwo Idris andu aria othe wiguite moragitwo mari ma terrorist no thimatwarire madrasa gutubundithia kuhamba omu kwa ni undu wa Ngai. Kuma hau ni twetirwo ni twakuirwo na twari na nginya muthuri wetagwo Thoita wa Embakasi Ranching ni twathire nginya Libya twakomboreirwo twaretumirwo chartered plane ndege kuma Libya ile twara kinya ku Libya tugithi kuria gwitu gitako Benghazi ni twacamanirie na mundu gwetwo Muhammad Gaddafi na Muhammad Gaddafi endaga tuhe mbeca particularly ni endaga kunengera milioni $500 njuke njake muthigiti 5 kilometers apart in central Kenya. Mundu gwetwo Gaddafi ari na mafia ya Kenya na ari na mafia Central Province na kuria mari na interest oni ajiraga kwa baruya digathi arajira kwa barucia mundu tari mu Kenya ni aramenya ni kuri barucia akijira kwa Kalijini digathi akijira kuria kunge digathi akijira Muranga ajirire ritwa Muranga Kiambu Munyere Meru Embu ciothe Kirinyaga ciothe akindarira akijira Mount Kenya na akijira to make sure kirima-ini gia Kirinyaga ni twaka muthigiti wajiraga 5 kilometers apart twake muthigiti 5 kilometers nikyo ndaheagwo milioni $500 kuma hu ndagateirwo ndege ngitoro Saudi Arabia ngithingicemania muthamaki wa Saudi Arabia tondu niwe wari approve mbeca icio na ngimuiguithia ni guthi gwaka riu ngicoka guthi guka uko nigetha njeterere mbeca ri niguo Gaddafi uragirwo ni ndaturirwo ni wetereire kagenda kadurire ni wetereire gimundo kadurire ona mundu ni kaduraga ni numaga mundu muraragi Kenya mendaga riri magekirwo mathabu ma naihenya koguo wetha ta $500 million dollars na multiply na 80 iko ciari 80 hiyo ara to multiply na igana icio ni ta billion ciari billion ta 50 ciari billion 50 ciagwa kamithigiti tu ingiri hari na guteithia yuthi kumahe mbeca maikare wega nigetha maige mamiradi iyo ni yari agenda ya mundu ucio witagwo muithiramu Abuja Declaration. Riu riria Gaddafi akuire ri nyamu iyo ni ya hijackirwo ni andu metagwo Somalia a Mogadishu makioya riu blueprint iyo makeme implement uria ndendagwo ni ndi implement makeme implement
na nikio mendete muno kurikuruti anake agikuyu ni wigwa anake agito Mohamed Kenywa Mohamed Idris Karioki uguo marito macio ni maheagito ona ya mabombaga aria mathia suicide bombers igire wigwa ni Mohamed Mugambi Mohamed Todo ni mendaga kurikuruti ithue turage andu aitu acio metagwo terrorist metaga ithue turage andu aitu no makoro mari safe no ni turagirwo mbeca nyingi muno riu kumanira hau ri ni kukoragwo na agenda specific agenda tondu mundu gwitwo Musomalia no Samaria niyo maruaga na bari ya Juda wanyita Samaria niyo yabatete gwegathi nginya Yemen ni bũrũri munene na niyo Eritrea ikabata uguo nginya Yemen ikabata igathi nginya pati imwe ya Jordan uguo pati icio ciothe iyo niyo Samaria Samaria ri Kenya metĩkĩtie nĩkuo kĩhumo no nakire maruagira haria muthigiti uria wiragwo wa uria wa Solomon no maruagira tondu moye Solomon ari muithiramu no anyita nake Muyahudi oye Solomon ari Muyahudi nake Mukristo towe mu Solomon ari ki na muthigiti ucio ri niguo uturaga uruagirwo nginya muthi uyu ni mundu gwitwo Israel na Gaza na acio angi maruagirira hau uguo na wakitwo ku Jerusalem capital city ya Israeli yagirwo koroko Jerusalem no iko riu Tel Aviv nanyita capital city Tel Aviv kinyume with the prophetic word riu Jerusalem ri ni yakitwo ha haria Abraham etirwo ni Ngai akirwo ndenda unengere mwana waku uria mwendete muno witagwo Isaac umurute ari igongona ria njino umutware kirima-ini kia Moria umuthinjire ku umutwe igongona ria njino handu hau amutwarire niho mundu gwitwo niho hakirwo kigongona gia guthinja Isaac no ndamuthinjire aire ki ng'ondu iria atinirwo ni Ngai handu hau niho hetagwo Bethel handu hau niho Jerusalem niho Moria na niho Jerusalem iri niho mundu gwitwo Solomon miaka mingi agitumo kirima-ini kia Moria haria David athire akionio agiaka akira Solomon haha niho ogwaka hau Isaac athinjagirwo niho muthigiti ucio ri niho hekalu iyo iri niho temple iyo iri etagwo muthigiti na Islamu egetwo temple ni Muyahudi egetwo kanitha ni Mukristiano so what is the contention that is not the original Jerusalem the original Jerusalem ni no riu aya metagwo a Mogadishu na ya Somalia the original Jerusalem ni riko egoko goko Kenya wanyita nikio aya nao agenda ya Abuja declaration ya thondekwo ri main target yari kunyita Kenya Nairobi na Lagos Abuja first wa capture Abuja na wa capture Nairobi ni wa capture Africa ngima na ni yatuika bururi wa Ithiramu nigetha marehe sharia ro na slowly by slowly ni magire na agenda magithondeka kindu gitagwo Muslim Brotherhood yari ya guthondeka mbeca nigetha ma generate income ya ku facilitate agenda eno ya Abuja na gukenja kuhotho mbeca na Ithiramu andu a Somalia disorganize undu nigetha metikirike matuike mathie thini wa matuike asylum seekers nanyita nigetha mathie mabũrũri ma nanja magithie Norway magithie UK magithie America makianjia gutuma mbeca na makigenda ka agenda number 2 o mundu ahikia atumia makiria ma 4 na aciare ciana makiria ma 8 nigetha ma increase their population mathi kuria ruraya ri wena ciana mwana ni aheagwo tubeca waciara mwana ni aheagwo tubeca upkeep na we murakiruta wira so income ile yacokanagiriria atwana tutu twaciarwo ri tondu waciara maciraga tatubia tuinge tumanire uguo thirikari ni iteithagia tondu ndanarerera ciana ciakwa ruraya thirikari ni heanaga rindi $1,000 $500 $2,000 riu $1,000 ri wina ciana 8 wina $8,000 wanyita $8,000 ri taci multiply na igana icio ni 800 riu akanyita 100,000 akaritiga kou 700 niyo matumaga na mbeca na nyamu iho yetagwo
Dashil, something Dashil. Henya muyahigiro ne CIA. Matumaga nayo Dashil something. Sikoka direct. Itiare taxes, itiare K na cia igitwarutagira haria jamii ya mosque. Cietagwo Dashil kindu ta kiugo. Nego ririkana ritwa riu. Ni mahingurite nyamu icio cia gutuma mbeca. Na riria mamenyekire agenda yao yothe ni ya burokirwo. Banyita. Tondu agenda yao yari yathi unganie mbeca murehe nigetha tukahota guka capture bururi wa Kenya. Tondu bururi wa Kenya makapture bururi wa Kenya tondu metikitie bururi uyu wari wao. Magitunyo ni agikuyu. Nikio makorogo mena bitterness na mugikuyu na nikio mokite maka invest na hinya makitunyaga mugikuyu magoda wake na kugura biashara ciake na kugura nigetha mahote kuoya territory makihandaga magongona na nikio ndaheago mbeca njuke hande magongona thiini wa mugikuyu nigetha mamerie mugikuyu mahote kumunyita na ihenya. Riu agenda iyo ni athire na mbere ni maciarire maingihirie population ni manyitire mabiashara kiria maratigitie kunyita ni politics ni maranyitire through andu ta Ndura aria angi no ngethithie matianyitaga ma president matianyitaga uthamaki wa president mabũrũri maingi apart from Tanzania kiria manyitaga minister wa security minister wa defense minister wa finance minister wa na all security organs magecinyita tariu ngirora Kenya CID munene wa CID no ni Mohammed no rare munene wa defense ale Ndwale ni Ndwale munini wa borithi aretagwo atia Gabo munene wa intelligence no ni no uria the former no sio DPP munene wa jeshi deputy commander wa jeshi uria munini wa kahariri no akwao in fact na the former minister of finance the former minister Kuria Tani na all the ni clan imwe all the acio they are all cousins sisi president wa Somalia ni cousin waya the same clan munene wa borithi wa Somalia prime minister wa Somalia ni the same clan na same clan in rather Kenya. In fact ona niwego turi hauri taruo no ngirora Ndwale agi appointwo ni kugumaga ndumiriri kuma Somalia. Congratulations. Yes. Tondu ni the same ni cast first nini na maina jenga nuranyita riu ri makihota ku capture na maundu ma uronire manene marapanaga Kenya nginya magacagua ri tikinde kiwina mo ni aya menamo tondu agenda yao riu ni maranyitire security marendaga riu kunyita gite gia president na nigetha mahote kunyita gite gia president ni marahotire ku raise capital na marahota gucenjia face of Isili. Yes, uranyita maracenjia face of Isili na of late nigetha mamuone signals ni tunyitete guku ri maraka muru na muru uyu no wokire kuhikura president wa Somalia. Governor wa Nairobi ndariho ikihikura. Minister wa trade wa Kenya Moses Kuria ndariho. Mundu gwetwo foreign affairs minister mema DVD ndariho. President wa Kenya ndariho. Mundu ucio afuraire agioka Wilson Airport akione security ya kwao magathi makihikura mall in Kenya without the presence of the president of the republic. Ni president walker ndoka gwaku na ndaigira bedroom yaku wekuo na ndungejuria nyumba kwi Isili kwere tugutigwa kwa kiria high rises tondu nikuo kwe kiwanja kia ndege cia jeshi ugu gutiagiriyo ni gwakwo nyumba cindaihu riu ni irakirwo iyo na rutura gwire ni magwikate maroro ya mangicika rucio tondu marenda kiwanja kiu kieherio tondu iyo yari defense ya air ya defense ya kuragira city ya Nairobi. Mundu ucio makwira atia ni maigata defense tondu gutire kiwanja kingi kingirutwo kikurutoko ya gwaka defense gutire no mathire na kwira kaina no mathire na nyuki kana mathie girigiri Kenya na city ya capital city ni eherio ni ehererio defense magicoka makiingira guku thiini makioya nduka yothe ya mundu nduka ciothe magicioya manyumba mothe makigura mikawa yothe makigura magithi South B South C Rongai Kongu guothe makigura makioya migunda iri yari vacant makigura maracoka maroya barabara ciothe kuma Nairobi guthie Nyeri ni ukuona toto muthigiti uria nderitwo ni Kadafi
Wanyita 5 kilometers apart. Othie wikuruke Embu taguo, othie Naikuru taguo, othie Kajiado taguo, othie Mombasa taguo, othie all over barabara nginya cia Kiambu road taguo. All these roads they have captured the city. Maracoka kuragia na tumaandamano turare Isili the other day. Marahaicia FEDERA ya Somalia na marauga Isili ti Kenya, Isili ni Somalia. Wanyita Yote treason. Teko to matua. Ndira wambe utumira riu riri. Ndona line ire ukite nayo. Marahaicia FEDERA in the capital city. Thini wa city yao. Vatican ni na city, Vatican Italy, thini wa Rome, but it is a country and a city in a city. Ruling the world. Ndikanirona bishia. Nikiona popo agiri kodwa hewa ithio cia president. Na popo ni ale ule etawate ambassador wake Kenya. Yes. Ndurana. Ndirani. Marahanda FEDERA na marauga Isili ti Kenya. Ndura tutwara. Nanyita. Riu ndira ujuria atiriri Isili ti Kenya. Gutire mundu uri uragamba kamugambo na kamwe, including the president, minister wa security Kindiki, minister wa defense Soipan, tondu iyo ni territorial crime. Yes. Iyo ni territorial crime ya kuingira bururi ungi na ukahanda FEDERA yaku. Treasonable. Iyo ni treasonable. Iyo ni jeshi, intervention ya jeshi. Tutire turaigwa kahariria kiaria. Tutire turaigwa twandegwa kana leto munene wa borithi. Kaja ndari araria. Intelligence matire mararia, CID matire mararia, Ruto ndari araria, Kindiki ndari araria, Minister wa Foreign Affairs ndari araria, tondu iyo ni incursion. Anyita, ni maikira bururi wanyu ni wanyitwo. Ni manyitete economy yanyu. Ni manyitete migunda yanyu. Ni manyitete ki? Ni mahanda FEDERA. Umarathi political. Ni mahandite FEDERA, nio marathana, nio marahurithania, nio Gachagua arahurwo nio, Ruto ahurithanitio nao nio. Andu acio ni meyarira. Ugacoka maruti atia? Tereke tucoke hanini turanie atiriri. Ni mahanda FEDERA, gutiri mundu wa moria. Gutiri mundu wa moria. Hede gikundi kiari ho Mombasa kiuga pwani si Kenya. Pwani si Kenya. Mahurirwo muno. Ayari tatwire kariki marahudira niguo mahote gutururia. Tondu ni manyitite sector ile cingi moria ciuria niyo mena cio. Intelligence niyo mena yo. DCI niyo mena yo. Ministry defense kuria thiini niyo mararani. Umugicoka mugeke. They have already captured. It is a strategic plan. Na ni ngenagia muno, ni ndimiendete muno strategic plan hiyo. Tondu koro tigayo itheramu ni no ndimejoini. Tondu andu acio majirie na thiku imwe. Magithi mambatite na matire mate ikinya muthenya ona omwe. Mathiama o haria makinyithia makamaka. Makinyithia nigetha moye Nairobi ri mathiaga guku maguru. Uguo ni andu moyo horo wa magongona. Nirigwe nindaheagwo milioni 500 njoke njake mithigiti, njake magongona. Nanyita. Na mundu gwito Ahabure. Okire agithia kira Naboth. Negera kamugunda gaka tondu kariganitira gwakwa gaku ka mithabibũ wehere hande nyeni ciakwa. Weherie mithabibũ hande thukuma. Nake Naboth akimwira ndingĩkũnengera mũgũnda ũyũ tondu nĩ igai rĩa baba. Rĩu ithuĩ nĩ twendirie magai maitũ. Nĩ twendirie igai rĩa bũrũri, the inheritance tũtirĩ nayo. Na tabutire inheritance ya bũrũri nĩkĩ? Inheritance ya bũrũri nĩ thakame ĩrĩa itirwo nĩ mau. Rĩu nĩrĩo igai ritũ. Nĩrĩo rĩrĩ. FEDERA. Na nĩkĩo FEDERA tũmĩinagĩra rwĩmbo. Mungu nguvu yetu. Mungu nguvu yetu. Ikiambata. Irete baraka kwetu. Riu ni maraharurukirie ino kigongona kianyu marabatia kigongona kiao. FEDERA ni kigongona. FEDERA ina magiro ginya ni muthamaki. FEDERA niyo itumaga wito mu Kenya.
FEDERA nĩyo ĩtagwo Kenya ĩtwo Kenya. Ũguo FEDERA nĩ kĩgongona kĩa bũrũri. FEDERA ya Kenya ĩngĩikũrũkio thirikari nĩ yagarũrwo. Na hiyo nĩyo target ĩkoragwo ya mũgarũri wa FEDERA wa thirikari ambaga kũgũithia FEDERA. Nikio kĩgongona kĩrĩa gĩtũgĩru mũno. FEDERA yagwa constitution no kũgwe gũaga. Nikio onire Kibaki akĩrehe katiba ambatirie FEDERA harĩa ĩtarutagwo ũtukũ na mũthenya. Na before katiba ithomwo nĩ FEDERA yambire kwambata. Yes. Wanyita nigetha ĩtĩkĩrĩke hingo ĩyo katiba rĩrĩa ya suspendirwo mweri ũmwe Kibaki ndarĩ president ndaumĩrire ona mũthenya ona ũmwe. True. Jesi nĩyo yaranaga bũrũri. Nginya rĩrĩa katiba yacenjirio ĩgĩũka Kibaki akĩhĩtithio rĩngĩ. Harĩa Uhuru Park. Yes. Nĩguo FEDERA yambatire rĩngĩ. Mbere-inĩ ĩyo nĩ FEDERA ya Jesi yathanaga. Na maranjĩra ngũgarũra bũrũri ũyũ tũrute magongona bũrũri ũyũ tũũcokie moko-inĩ ma Ngai. Moko-inĩ ma thakame ĩno. Moko-inĩ ma mũndũ ũyũ mũirũ. Moko-inĩ ma bũthi. Kĩgongona gĩa bũrũri tũcokie. Tondũ Kenya thaa ici tũtirĩ na kĩgongona. Kenya thaa ici nĩ njoe. Kenya thaa ici tũtirĩ na president, tũtirĩ na deputy, tũtirĩ na thirikari. Wa mbere one Adani nĩ ũcio nĩ arokire aregaĩra bũrũri nginya kĩwanja kĩanyu. Aya nĩ magaya nĩ moya bũrũri na energy indo ciothe cianyu gũtirĩ. Bũrũri acio angĩ mũthamaki nĩ arathire America areneana moko-inĩ ma Freemason. Wanyita na maũndũ marĩa mothe tũragĩrĩirwo nĩ gwĩka mothe maraharagana. What does that tell you? Tũtirĩ na bũrũri. Ngai arandũ maranjĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũcokie bũrũri moko-inĩ makwa. Nikio gĩatũmĩte thiĩ Kĩrĩnyaga. Ndauma hau ndĩrathire kĩrĩma kĩa Ngong'o. Kuma hau he kĩrĩma kĩngĩ kũthiĩ na kĩngĩ kũthiĩ. Kuma hau nĩ tũkagĩa na mũcemanio mũnene city. Gũkũ city nĩ ngamũtangathĩra in 1 or 2 or 3 weeks from now. Nĩ tũkũgĩa na mũcemanio mũnene city. Twĩte andũ othe moke tũthaithe Ngai. Tũhaicie bendera ĩno capital city. Tũmĩambatie, tũmĩinĩre na tũmĩcokie kĩgongona ĩtagwo retaking the city. Tondũ city was captured and taken away. Now retaking the city back. Tondũ tũtirĩ nayo. Maũndũ maya nĩ ũramauga very general. No marĩa maithĩramu watu very specific. Tatwĩrĩte kaũndũ very specific. Takarĩkũ. Ũgwĩka nĩ ũraheirwo the blueprint. Macio mangĩ rĩ ũrĩa njĩkĩte rĩ ndiĩkaga maũndũ na kuma na hakiri ciakwa. Ta rĩu noguo tũraria rĩu ndiĩkaga maũndũ tondũ nĩ hakiri iranjĩra. Njĩkaga koguo ndĩrakũra tini ndĩrakia. He mũndũ ũngĩ ũranjarĩria karia kana ũrahũthĩra kanua gakwa. Rĩu process ya gwĩka maũndũ macio mangĩ ndihetwo. No nĩ njũĩ harĩ kĩgongona tũkwambararia. Harĩ nĩ gwĩta athuri othe a kuma huherio ciothe cia gũkũ. Athuri a Gĩkũyũ, athuri a Meru, athuri a Embu, athuri a guothe ahunjia, ciana, atumia na athuri nĩ tũkarũrũngana mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Tũcokie tuoye na tĩri wa Nairobi twarĩrie tũcokie moko-inĩ ma Ngai na tũcokerie mũrĩa wehokeirwo tĩri ũyũ Mũgĩkũyũ mũndũ wa Gema Embu na Meru tondũ nĩo mahokeirwo nĩo manengerirwo bũrũri na makĩnengerwo FEDERA na makĩhaicia FEDERA kĩrĩma igũrũ Isaia 18 na makĩhuha coro kĩrĩma igũrũ Isaia 18 makĩhokerwo bũrũri ũyũ na makĩrwo marangĩraga ithandũkũ rĩa Maathani tondũ the motive ya mwana wa Ismaili nĩ gũkua ithandũkũ rĩrĩa tondũ ithandũkũ rĩrĩa rĩikũrũkire kuma Obashi kuma kwĩ nyũmba ya Menereki kuma kwĩ nyũmba ya Solomoni rĩgĩikũrũka na kĩanda nĩrĩo rĩikũrũkire na rũciaro rwa Menereki. Menereki nĩwe ũciarĩte Mũgĩkũyũ na kũrĩ amwe maru mathire na mwena wa West Africa na kũrĩ mathire na South Africa. Buteresi na acio angĩ mathire na kũu kĩanda. Rĩu o tũrũrĩrĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩtuonaga o ũrĩa tũthiĩte twĩbangĩte no ũrĩa watigirwo mwanake ũrĩa watigirwo na kĩgongona kĩu gĩatigirwo kĩrĩma-inĩ tondũ kĩigwo kũndũ safe. Na nĩguo Biblia ĩrauga kĩanda wa njũĩ cia Ethiopia kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩnene gĩa kĩrathimo. Na tũrĩ hau rĩ maũndũ maya nĩ ũroneka wĩna ũtaũku mwarie mũno wa maũndũ maya mũrĩa bũrũri ũkapchĩtwo. Na rĩu he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ karoe tũramenya
Kareo Musa wamenyaga. No wathire kirima-inĩ makĩaria na Ngai. Yes. Na Uria no nĩ athiaga akĩraga andũ. Tau nĩ atĩa ndĩreka? Nĩ atĩa ndĩreka? Thaa ici rĩ tukĩria ũhoro wa Somali kuoya Kenya. Ona maũndũ ma Freemason nĩ ũtwĩrĩte mũno. Rĩu Kenya ũrenda kuga kũrathanwo nĩ igongona igĩrĩ. Ithatũ. Ya Freemason. Kĩgongona gĩa Freemason, kĩgongona kĩa mũtugo kana kĩa mũgĩkũyũ, na kĩgongona ya mbari ya Ismaili. Tũtige kũmeta Somali. Mbari ya Ismaili. Icio nĩcio cirathana. No ndaigua wauga kĩgongona kĩrĩa ũrenda kũmomora nĩ gĩkĩ kĩrĩa Ngai arakwĩra ũmomore nĩ gĩkĩ gĩa Freemason nĩ twamomorire. Kĩa Freemason nĩ twamomorire. Na igongona cio cikĩrĩ okuo tũragĩciona. Ici itirĩ na wĩra rĩu. Ndona nĩ magagĩte, matirageragia kũruta Gachagua mararemwo. Freemason nĩ ararutaga Gachagua. Nĩgetha mahote kũhanda kĩgongona kĩrĩa maheirwo kuma America. Mũndũ gwĩtwo King Charles arokĩte gũcokia kĩgongona kĩu. Mũtumia wa Biden okĩte gũcokia kĩgongona kĩu through LGBTQ. Icio ciothe nĩ iremete tondũ kũrĩ andũ arĩa Ngai amũrĩtonie, kũrĩ andũ aingĩ mũno mamũrĩtwo all over, ona mũkui mondo andũ ta acio Ngai nĩ amamũrĩte. O mũndũ aranyitaga itemi rĩake kũringana na nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũharĩrĩke. Ũthamaki wa thayũ. Nĩgetha ũharĩrĩke, nĩgetha ũtuĩke wa kũhandwo na nĩ ũkahandwo. Nĩ mũkui mũndũ arauga ũroka next year. Ndiũĩ tondũ ũrĩa arĩ irio, ndiũĩ ũgoka rĩ, no niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũthamaki ti gũka ũroka. Ũthamaki nĩ wakire. Wĩ kuo. Ona mũthamaki ũcio meraga maugaga rĩ, okire tene arĩ kuo. Wanyita. Mũthenya wa another level yake ya kwambararĩka nĩ roka. Tuge tondũ twĩhe rĩrĩ, twĩhe mwaka ũmwe kuma rĩu. 1 year from now. Nĩguo thaa ici mũrauga spiritually nĩ ũratha nĩ ũratha bũrũri. No rĩu gũka physical. Nĩ mũkamuona Ngai nĩ akamwanivĩra. Na tio mũthamaki ũmwe magakorwo marĩ ũthamaki aingĩ arĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Revelation 144. Arĩa magathana na Jesu. Naigua. Jesu nĩwe mũthamaki ũrĩa mũthamaki mũnene. The King, the Prince of Peace. Rĩu nĩ harĩ athamaki arĩa amũrĩire arĩa agathana nao. Na nĩo makarehe ũthamaki mwerũ, mũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa thayũ. Ũranjia Kenya, ũranjia kĩrĩtwo gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, that is Mount Kenya. Mount Kenya nĩwe ĩraruta nĩwe na mũthamaki ũcio. No ndũrĩrĩ ici ingĩ tondũ twarĩrirĩte ndi nacio, Baruhia, Maathai, acio the mekaga atĩa. Tarĩu na Mũsamaria rĩ kana mũndũ ũmwĩta atĩa, mwana wa Ismaili rĩ enyitithanĩtie na Maathai, auga Maathai nĩ yao. Rĩu aingĩrĩte Kenya na kĩgongona kĩa Maathai. Ndaingĩrĩte na kĩgongona gĩa kwao. Enyitithanĩtie na Maathai nĩgetha aingĩre na kĩgongona kĩa Maathai tondũ kĩgongona kĩa Maathai nĩ gĩtonyaga kũrĩ Mũgĩkũyũ na gĩkenda kũgũtha Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩonaga taũni nyingĩ cianyitirwo na magongona ma Maathai. Nĩ menyaga ũguo? Ta Nairobi, twambĩtie na Nairobi. Nairobi nĩ kĩmaathai. Na kũkũ kũngĩ. Ona rĩtwa rĩu Nairobi riumĩte rĩtwa-inĩ rĩa Maathai. Nĩ rĩtwa Nairobi Engare. Nĩ rĩtwa rĩa kĩmaathai. Na kũkũ kũngĩ. Kũndũ kũngĩ kwĩna rĩtwa rĩa kĩmaathai. Rĩtwa rĩa kĩmaathai. Ta twĩre kũkũ kũngĩ. Umĩte kũ? Murang'a. Umĩte Murang'a. Murang'a ti rĩtwa rĩa kĩmaathai, no Nyeri nĩ rĩtwa rĩa kĩmaathai. No nyita. Kũrĩa Rware. Nyeri. Wĩtagwo Gaki. Nyeri, rĩtwa Nyeri nĩ rĩtwa rĩa kĩmaathai. Nĩkĩo mostly 90% ya andũ a Nyeri ti Agĩkũyũ piwa. Nĩ Maathai. Wanyita? Kiambu rĩ, rĩtwa rĩa Kiambu nĩ rĩtwa rĩa kire nĩ ũndũ wa andũ Maathai ũkabi makĩrũa na Agĩkũyũ, ũkabi mokaga gũtaha atumia a Agĩkũyũ na mbũri ciao. Kũu kwetagwo, kũu maugithagio mbu oro hwaĩ-inĩ gwetagwo Kiambu tondũ nĩ mbu. Wanyita? Nyahururu nĩ rĩtwa rĩa kĩmaathai. Naikuru nĩ rĩtwa rĩa kĩmaathai. Ikamba-inĩ haha hetagwo atĩa? Kagundo nĩ rĩtwa rĩa kĩmaathai. Half of the country under marĩtwa ma kĩmaathai.
Moro nä rä twa rä a kä mathai, Elbago nä rä twa rä a kä mathai, Njororoko nä rä twa rä a kä mathai, kå kå kwä tagwo atä kuma Njororoko kå rä a kwä headquarter ya Nyandarua Orukarau nä rä twa rä a kä mathai, Nyahururu nä rä twa rä a kä mathai, Laikipia nä rä twa rä a kä mathai, Nanyuki nä rä twa rä a kä mathai. Rĩu nĩkĩo aya nĩ menyitĩra tondũ aya nĩ moĩ barĩa Ismaili nĩ oĩ mũndũ ũrĩa wĩgwatĩire bũrũri nĩ mũmathai, megwatĩire na rĩtwa, rĩu mehocetie kĩgongona-inĩ kĩa mathai nĩgetha moke menyitĩre bũrũri. Rĩu mangĩhota gũkĩingĩra Mũrang'a tondũ nĩkuo maratageti mũno, ta handũ hegwĩtwo mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga kũrĩa kwĩ strategic historical sites nĩkuo mateng'eranĩtie na kũmanyite nĩgetha mahote kũnyita mahotomithie kĩgongona kĩrĩa kĩngĩgiria mathane. Nanyita na gĩtambe tũcoke ha Freemason hanini. No uga kĩgongona gĩkĩ nĩ mũkĩharaganĩtie, no ngĩka ũtuĩria wakwa rĩ ndĩrona igongona ici kũrĩa ciakĩtwo mataũni-inĩ Obliski tũrona Obliski exactly tũrona nginya nĩ kũrĩa andũ nginya thaa ici tũraria very specific times mathiaga ho gũthambia na tũrona marĩ okuo angĩ nginya mathiaga gacũmbĩrĩ no mekaga ũguo tukũ matikonwo. Rĩu acio rĩ nĩ kũgeria kũ maintain na gũ sustain kĩgongona ona wamomora rĩ ũthiaga na mbere na kũrũa nakĩo. Wanyita nĩkĩo kwĩna andũ Ngai amũrĩte mararuta wĩra ũcio. Ona kũrĩ na kĩgongona kĩrĩa kĩrarĩ kĩũru mũno kĩrarĩ gĩtagwo kĩa Likoni, Bone and Skull Altar. Kĩrĩa kĩa maĩ-inĩ gĩtagwo Bone and Skull Altar kĩrarĩ kĩa Likoni. Nakĩo kĩrasustain-agwo nĩ one of senior families ya Kenya. Nĩo masustain-aga through the queen kana the king. Ũngĩenda kũmenya kĩgongona kĩa Freemason nĩ kĩagire hinya rĩ, King Charles oka gũkũ kũgeria gũgĩkũriũkia, acoka nĩ ndaugire ũhoro ũcio, acoka gũthiĩ arware cancer nĩ ũndũ wa kũgeria gũtamba na kĩgongona gĩkĩ. Harĩa Uhuru Garden rĩ niho marendaga gwaka na niho marendaga kũriũkĩria kĩgongona hau. Nĩwonire nĩ mokire na Ruto magĩakia kanyũngũ mwaki, tondũ kũu nĩ gwakia makagia mwaki. Agĩcoka agĩthiĩ Aberdare Treetop. Aberdare nĩ part and parcel ya Freemason. Magĩcoka akiuma hau agĩthiĩ Kĩrĩma-Mbogo arĩa Macmillan nĩ part and parcel. Agĩcoka agĩthiĩ Mama Ngina nĩyo ĩnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ball and Scan. Ciothe icio nĩ ageririe gwakia no nĩ ciaremire, auma gũkũ athiĩ akĩrwara. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden atũma moka gũkũ na moya Ruto na mathi meka maũndũ marĩa make aratuĩkire insane. Dementia no kũgũrũka ndaramenya ũrĩa araugire. Coka kwĩ mũndũ ũyũ witũ nĩ ũkũmuona matũhũ marĩa namo ona ndũngĩhota kũmenya tondũ arahenania akakũhenia akacoka akariganwo nĩ egũkũhenetie, akwĩra ĩno nĩ cuma agacoka agakũhenia akariganwo nĩ egũkwĩrĩte ĩno nĩ cuma agakwĩra ĩno nĩ plastic. Nĩ aingĩrire nĩkĩo kwĩna mbara nene, nĩkĩo marendaga kũingata nyamũ ĩno kĩũndũ gĩkĩ ũrona kĩa impeachment rĩ kĩrarĩ tũkweheria Gachagua aume obici tũmĩingĩre tũtharie kĩrĩa tũratharia kũu tũcoke onenda gũcoka acoke. Nĩkĩo waiguire aruti othe a wĩra nĩ matũmwo on compulsory leave nĩgetha matharie kĩgongona kĩrĩa makorire makuburi merũ. Both Harambee House na kũrĩa Karen. Wacenjanĩtio na kumania na hau meka ũrĩa marekire rĩ Wairimũ no kũgũrũka aragũrũkire. Ararĩ he mbara nyingĩ mũno tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Wairimũ na andũ aya marathanaga na kĩgongona kĩa Wairimũ. Rĩu rĩrĩa kĩratharũririo rĩ maratigirwo naked. Nĩkĩo nake araugire na niĩ nĩ ndamwehereria ndamũhagũrania. Araugire they must go. Everybody. No ũramũkarĩte. No ũramũhoĩ. She prayed them in. Rĩu nĩ aramaprayire out. Rĩu hau hatirĩ na ũthamaki. Kenya ndĩrĩ as of now. The physical leadership ndĩrĩ kuo. Tũtirĩ na president, tũtirĩ na deputy president, tũtirĩ na government, any form of government. Tũtirĩ nayo. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Ruto ekũhĩtũkia kĩhĩtũke.
gutire agreement one muruto ego sign ehenduke tondu he is without form. Na riu katacoke haga gacagua ni gitene ni gikumucokerera ndegũcokia no egũtũra igoti-inĩ mĩaka 2 no egũkorwo president deputy o ta ũrĩa Kawĩra atarĩ arathiĩ o ta ũrĩa Wambora atathire mĩaka 5 koguo na Gachagua igoti rĩkĩrĩ kuo agũithio haha gũgĩthiĩ haha agũithio haha gũgĩthiĩ. It's a long process. Ndũngĩcinda na mũndũ na gĩtĩ na maũndũ ma impeachment nonga ũrĩkorwo nĩ mahutire ũrĩa mabangĩte ũguo ũrĩa macorete nĩ maramenya nĩ ũguo ũngĩ ko nĩ mahotire iko nĩ mangĩatoririe. Rĩu nĩ gũkĩra megũkanĩrĩra Wetangula nĩ ekũhũrwo ũrĩa ũngĩ nĩ ekũhũrwo megũkanĩrĩra othe mamenane na maumbũrane process ĩyo ĩthiĩ no tondũ matiĩkĩria mwaka ũroka rĩ nanyita tondũ matiĩkĩria hau rĩ 1 year from now matiethie mũno tutigekĩra 1 year from now tondũ matiethie mũno rĩ no matigo no tondũ ũngĩtigĩra ihĩĩ cithakage harĩa menyu mũrute wĩra kana ũrĩa wĩkagĩria ngui itũ mahĩndĩ ndio ũthire gũthumbũra ikĩrio rĩu Ngai aramaikĩirie ihĩndĩ mathũgũnage abange thirikari yake tondũ thirikari ya Ngai ĩyo nĩ kũrĩ parliament ya mau ĩikaragwo thĩ nĩũĩ tatwire nĩ ngũgũtũma ũngĩthiĩ Nyĩrĩ nĩ kũrĩ kũndũ kwĩ parliament ya mau gĩikaro gĩa parliament gĩikaragwo thĩ kĩha Nyĩrĩ nĩ thiũ ũhongekĩrĩra kĩu rĩrĩ igoti rĩa mau nĩ ũkiuma na Chaka parliament tigana Chaka ti kũu gatagatĩ Nyĩrĩ na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ nona barabara ya Nyĩrĩ kuma Karatina ĩtithiĩte mwena ũyũ na mwena ũyũ mwena ũyũ tiga mwena ũyũ ũgũthiĩ Nyĩrĩ mĩtuanie maita merĩ Nyĩrĩ ĩthiĩ mwena wa Chaka mwena wa gũkũ Kĩganjo mwena ũyũ ũngĩ ũcokaga ũthaya ũgacoka nĩ kũkũngĩ Karatina ya mwena ũcio ũthiĩte tu mwena ũyũ niko kũrĩ parliament na hau no harĩ ya kĩhumo na hau no harĩ igoti rĩa mahu nĩguo ndona nĩtagwo Ndura rĩngĩ na gũtakĩrĩ ũguo rĩ rĩngĩ kwĩrĩte tabarĩra reke kinya mũico tũrĩkĩrie hau tũrĩkĩrie hau tũtigĩrie njaũ kĩ uge kwa heri tũtigĩrie njaũ iria mamenya harĩa parliament ĩrĩ tũtigĩrie njaũ iria Ngai amũrathime na mwende mũno na kĩrĩa ndĩrenda kũmwĩra kuma ũmũthĩ ndamũthaitha o harĩa ũrĩ nĩngenete mũno tondũ kwĩna mũndũ gwĩtwo Thuku nĩetagwo Thuku wa Thuo twahunjagia nake kĩrĩra gĩkĩ kĩa mũngĩkĩ na nĩainire rwĩmbo mĩaka mĩingĩ mĩthiru ta mĩaka 20 rwĩmbo rũrũ rũracoka nĩruo rũracokire kũrĩa rĩu nĩ spirit ya handro nĩkĩo ndĩramũkwĩra atĩrĩ maũndũ maingĩ rĩ tekũmateng'eria tondũ no ũhande kĩndũ gĩetererwo mĩaka 20 rĩu spirit ĩyo ya mau nĩrona andũ othe nĩ maraina nyĩmbo cia mau tondũ bũrũri rĩ thakame ĩno nĩ mau bũrũri ũyũ wagũrirwo na thakame ya andũ wanyita ũguo kĩgongona kĩrĩa kĩnyitĩrĩire bũrũri nĩ kĩgongona kĩa mau ũngĩrakaria kĩgongona kĩu roho ũcio nĩ ũkĩraga nĩguo ũronire roho wa Jensi nĩguo ũrona roho wa Ndura nĩguo ũrona roho wa andũ othe bũrũri tu wao maiga atĩa bũrũri rwĩmbo rũraina atĩa Kĩrĩnyaga itungati Kĩrĩnyaga itungati Kenya no ya mũkora mũgeni ti ya mũkora mũgeni ũcio bari ya Ismaili rĩ baada ndo maũndũ maka baada rwĩmbo rũu rĩ andũ nĩ makoretwo ũgwati ũrĩa twĩnaguo mũnene gũtaũra nĩ yarĩ rwĩmbo rwarĩ ndũmĩrĩri ndarĩ batũkĩrĩ nĩ ithuĩ twatungire nĩ ndũmĩrĩri yakinyagĩrio andũ rĩu rĩ issue nĩ atĩrĩrĩ ũngĩ aggregate thakame ĩno ya mau nĩ yaragia nanyita na rĩu nĩ ĩraria na ĩrĩndi kũhũrana tondũ kĩgongona rĩ gĩtioyagwo na gĩtitunyanagwo tondũ nĩ kĩrĩ ene na tondũ nĩtwakinywo harĩa hako karakara hetagwo karakara harĩa hetagwo karakara nĩtwekĩrwo kara-inĩ ũrũ ũguo rĩu na nĩtwatharĩrio njata nayo Kĩrĩnyaga nĩ gĩakanaga mwaki
Geketi geshuho yago shuho na kyokere nyaga ino gyaka ne mwaki. Gachagua arahuthika ni Ngai uramuhuthagira for the purposes ya gutuma andu marakare. Wira wake ni urathirire. Uthamaki wake ni urathirire. Na keruto arari oke atuthigithie nigetha tucokerere Ngai. Uthamaki wake ni urathirire tondu ndi maranjire gucokerera Ngai. Nwanyita riu kire gikieneka ni atiriri my brother. Ni ati kumania na riu guthie na mbere ri maundu maingi ni mekuhieneka mega na moru marito na mahuthu. Na in the process ya maundu macio mothe ri ni guguthi kwibangite na kwiyarire. Na kumania na hau ni tukugia na changes cia bururi na maundu maingi ni mekuhieneka. Na ruto gwe kande gukinya ni ekugarurukwo ni thi ngima. Ma president mothe ni mekumutenga. Tondũ nĩmendete gũgũthikĩrĩria mũno rĩ. Ngwenda rĩu mere ma subscribe. Gũkũ gwa Thombe TV na gwa Thingira. Yes. Atiriri na nĩngũmahoreria Thingira. Wakorwo ndũkũ subscribe nĩngũkũhoreria. Ngũmĩra ndigakondo TV yaku ndikonage. Rĩu nĩ ũndũ wa gututeithĩria message ĩno ĩrĩ kũraiha raihu ikinyĩre andũ aingĩ tondu nĩ waigua kaundu taroĩ. Subscribe na like. Tahinya hau tahinya ugo subscription ku subscribe. Coka wiki atia like ucoke ushare tumira andu. Ndumiriri ino ni important muno makiria tondu haria turorete ni handu hangi hena murio hena uthaka waho na kigongona ni uthaka na kigongona ni Ngai na hatari Ngai hatiri kigongona na hatari kigongona hatiri Ngai. Kindu kiria kia bata ni kumenya atiriri bururi uyu ti wao ti wa muka ucio ngi bururi uyu ni wa muka mwene muka witagwo Mubi. Ngai akurathime na akwende. Usubscribe kuri Thombe TV na usubscribe kuri Thingira wa Ndura. Na kumane na hau ri ni tugutwarana hari ndumiriri ingi kurekereria next week o Thombe TV. Ugo wako ndo wako subscribe ite ndukanyita tondu ni turamburo kwa aria matara subscribe. Ni umerire ria woneka ni ukumahe namba. Namba yakwa ni 0722 239 555. Iyo urona yandikwo hau na 0112 035 935. Nyonekaga kuma Jumatatu ngenda kunyona tu discuss maundu maingi megie magogona maundu maria magugumeire. Ngai ni ahete kiheo kia woni, ni ahete kiheo kia urigiti kia maundu macio maingi ni ahete okaundu. Ona ithe ndiraigwa ndina sense, ndira make sense. Ukatu ni kumekira sense. Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na Sunday. You are welcome. Thank you muno Apostle. Thank you. Na gwiciria no igwo horo cio naigua next week ni turarehe ndumiriri ingi explosive ni ngarekereria ndumiriri ingi na ni ngamerekereria ndimire ni muthenya uriku turathie kiharia na uria tugathie na uria twagirwo ni kumira gaicwa na gaicukuru tukaruta magongona hau na niguo horo cio ndugagikuhituka oguo wekero ni subscribe na share niguo andu aingi makione kana ni atia subscribe na riu ni urakiona hau wa subscribe ni ona nginya join kwina join ani turathie nginya premium. Kwa heri. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa M-pesa Sacco na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa M-pesa Sacco ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi. Araniria na ithui kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke.